Akĩaria arĩ ciikaro-inĩ cia mbunge, Spika Moses Wetangula ahinyĩrĩirie atĩ gũtirĩ bũrũri ũtarĩ mathĩna maguo na akoria atongoria matige gũtindanĩra na ngayũkano iria ikoretwo kuo gatagatĩ-inĩ kao, akiuga kĩhonia nĩ gwĩciria ũrĩa mekũnyitithania Akenya na kũmahe mwĩhoko wa rũciũ rwega. There is no single country in the world without challenges. Politics itself is competition. And when you compete, there are always times when you rough shoulder each other, you say words to each other that are not supposed to be said. But at the end of the day, we withdraw to reflect and think and focus, knowing we have no spare country. Augĩte atĩ andũ arĩa marokĩrĩra mũtongoria wa ODM Raila Odinga nĩ magĩte kuona bata wa ũiguano ũrĩa marandĩkanĩire na President Ruto, akiuga Raila ekire ũguo ena muoroto wa kũguna bũrũri hatarĩ na mwĩyendo. Those who are bastardizing Mzee Raila don't know what they're saying. Because Mzee Raila has realized and said publicly that this country is bigger than any one of us. Igũrũ rĩa ũguo, ahinyĩrĩirie bata wa gĩtarũ kĩa Afrika na makĩria bũrũri wa Kenya kwĩyũkĩrĩria ũthii-inĩ wa na mbere ona gũteithĩrĩria arĩa marĩ thĩ kwĩyũkĩrĩria nĩguo kũhukia thĩna na wagi bũrũri-inĩ. Everybody has a cardinal duty to ensure that the weak are protected, the strong behave responsibly to hold our country together. Nake minista wa marĩa matũrigicĩirie Adan Duale nĩ ahinyĩrĩirie bata wa ũrũmwe bũrũri-inĩ na akoria Akenya manyite President mbaru nĩguo ahote gũkinyanĩria kĩroto gĩake gĩa kũnyitithania na gwaka bũrũri. Please support the call of the unity of our nation, regardless of where we come from, regardless of our ethnicity, regardless of the religion we profess. Handũ-inĩ ha Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Alice Wangui wa Maina. Karibu sana, Ndugu Spika.